Aciari aya maumũrũrũkĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ ũtongoria mũũru wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Ũmũthĩ ntugire twĩyumĩrie twĩna maũrũrũ maingĩ mũno gũkũ nĩ ũndũ wa mwarimũ mũnene ũkoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩa mwaka 11 na gũtirĩ ũndũ atũteithĩtie. Niĩ ndĩ mũciari wa cukuru eno na ndĩ neighbor wa cukuru eno haha. No rĩu niĩ ndutaga ciana ciakwa haha ngatwara cukuru ya kũraihu gũthi gwetha gĩthomo. Rĩa mbere no cukuru mathomo marĩ thĩ biũ. Koguo no shukuru nerorwo headmaster arore mathomo. Performance ya hii shule iko chini kwa sababu hata mimi watoto wangu wameshasoma hapa na wameshaenda na wameenda university. Bado niko na wengine. Lakini ukikuja kuuliza mwalimu kama wazazi tunataka performance ya hii shule ini nini mbaya? Ni sisi tulikuwa na makosa ama ni nyinyi? Maramuorota makiuga ndakoretwo agĩkuruhania aciari mĩbango-inĩ ya kũgacĩrithia riri wa thukuru wa Mũguongo, ũndũ ũrĩa ona ũhotometie gĩkĩro kĩa mathomo. Tworia kĩũria kĩu gũtiona mũndũ wa gũtũcokeria, ti kamati ya cukuru, ti mwarimũ, ti rĩu na tũkoretwo nginya tũgĩandĩka marũa ofici-inĩ cia gĩthomo kũrĩa Rumuruti no gũtirĩ ũteithio tũrĩ tuona. Cukuru eno yagĩra ciana tũgũcokia gũkũ na ingĩ nĩ magũcoka gũkũ na nĩ kwagĩra. No imagine mwarimu agakwĩra wĩna kĩhoto gĩa kũruta mwana cukuru eno otoya cukuru ĩngĩ. Kĩnĩ kĩo kĩhoto kĩa mwarimu monini. Makiaria marĩ na matũkũya, aciari aya marenda mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ athamio, makiuga akoretwo akĩhahithia aciari arĩa maroria ciũria, gũkũ makiuga ona kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndĩkoretwo na uge. Mageria ma kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri ũyũ marĩ na abithaa wa gĩthomo mwena wa Laikipia ithũĩro matinagĩa na maciaro. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.